ceceni ya Inoro TV. Mariato kuhariririe Inoro hwaini. Wabici ya munene wa watho kuga ndiamukirire riboti yothe igie gikuo kia Benedict Kafiro uria worire Haiti. Mugundo uyu twawonire through process ya twathire nayo ni the legal process. Kuo twahuthirire watho uria wagiriire. Ona ndirarigwo riu ri. Umuthi uyu mundu angenjira nyumire ingithie nako. Niki kiratuma ndunywa indo ciakwa. Magana maikari itũra-inĩ ria Imani Ruiru kũrika kĩgagayo-inĩ gĩa kũrwo nĩ mĩgũnda yao ngucanio-inĩ ya mũgũnda wa eka 500. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini? Nini ilimhapenia? Mbona naambiwa alikuwa hapa ametokana? Mkono yake mbona naambiwa ilikuwa imevujika? Family ya Simon Waru igutetia gwikururia guthuthuria wa gikuo kia mwana wao uria wakwereire Thero Mombatha. Na kiama kia UDA nikio kiri na uge munene bururi-ini, DCP ikinyitirira namba 3 thuthuria-ini wa Tifa. Ni hwaini ungi mwega hwaini wa tariki 24 mweri wa kenda ngihoka ati muthenya waku wa gatatu ni uma mwega na riu cihanda thaa 1 ndoka hahandu-ini hawa karura wanyetu na nigetha ngoroge kumenyithia mohoro ma Inoro hwaini. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mataurito na njira ya cieko ni Njoki wa Shege. Na tukiambiriria family ya Benedict Kafiro afitha uria worire bururi-ini wa Haiti iguthie na mbere na gweterera kumenya kuria mwana wa wari thutha wa wabici ya munene wa watho kuga nduikana ni akuite. Uyu ni thengia wa President William Ruto gucakaya Kafiro ari bururi-ini wa America kuria arahithuririe Kafiro ni umwe wa maabitha 3 a Kenya aria makwiriire firigisheni-ini iyo. Mwandiki witu wa mohoro Mwangi wa Maina ni uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Family ya Benedict Kafiro ikinyite igoti-ini ria Milimani mucini munene wa Nairobi kuria ihandite cira wa guthingiriria thirikari ya mahohoro Kiboro wa kuria mwana wao ari hakuhi mieri 7 mithiru kuma riria thirikari yaniriire afitha uyu ni orire Haiti firigisheni-ini ya gucokereria thayo bururi-ini ucio. No kiria kimakitie family no na makiria na kurakario ni uria thirikari ikoretwo ikimaima uhoro wa kuria mwana wao ari. Ni wabici ya munene wa watho kuga ndui Kafiro ni akuite kana aca. Ari thengia wa President William Ruto kuburania Kafiro ni gatagati ka maabitha 3 aria makwiriire firigisheni-ini iyo. Akirekereria ndumiriri ya kumucaka ya thikũ 2 thiru ari mucini wa New York bururi-ini wa America. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tumoi, Benedict Kafiro. Family no ihandite cira igoti-ini thutha wa mageria mao kuri thirikari makwirwo kiria kiahanikiire mwana wao kuringa ihiga uhoro uria umaturitie na kigiriko kuma riria mamukirire rivoti ino. Family ya Kafiro irekwa wabici ya munene wa watho Dorcas Oduor ni ramaima uhoro uria uri wa ma riri wakiri wa thirikari oigite wabici yo ndiamukirite uhoro o wothe wigi gikuo gia Kafiro kuma kuri urugamiriri wa borithi. Oho wakiri wa family oigite ni gukuruhania miario ya president ari oira cira-ini uyu. Indi ona gukihana uguo mucirithania Chacha Mwita erite family cira uyu no utwithanio nja wa igoti gatagati kao na thirikari indi no uthie na mbere gutwithanirio igoti-ini. Cira uyu kagwetwo ringi tariki 8 mweri ukite wa 10 kuria mucirithania Chacha Mwita akaheana mwerekera. Kafiro erekanaga orire mweri-ini wa gatatu ari moko-ini ma ikundi cia ekinai thutha wa kuhithukirwo hinahi magitavania firigisheni mari na maabitha angi. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Thutha wa rũhonge rwa IPOA kuga nĩ marathuthuria gĩkuũ gĩa Simon Warũ ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Mombatha, famĩlĩ yake nĩ mekĩrĩire nganja gwĩkururia kwa mĩhang'o ĩno. Makĩaranĩria na ceceni ya Inooro TV marekĩrĩra nganja kwaga gwa thimũ yake, makiuga maabitha a borithi kũrĩ kĩndũ marahitha. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩchimo Joseph arĩ na ũhoro makĩria. Famĩlĩ ya Simon Warũ nĩ yumĩrĩtie gũtetia gwĩkururia kwa ũthuthuria wa mwana wao na ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi kiumia kĩhĩtũku mwena wa Mombatha. Famĩlĩ ĩno arĩa tũcemanĩtie nao nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma mwena wa Keno makĩoya mwĩrĩ wa cũcũ wao maugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene gwa kahinda ga ciumia 2. Tuko na maswali mingi tunajiuliza na tungetaka wenye walikuwa wanashughulika hiyo ati mpaka akapelekwa mpaka kwa sele. Mimi nikienda kumwona nilipata ako hivi. So alikuwa na struggle. Alikuwa na struggle. Alikuwa ana try to fight. But I think who did that walikuwa na nguvu kumliko. Kũringana nao matiretekania na riboti cia mũthũrimi wa mĩĩrĩ cia kuga atĩ Warũ yakuire kumana na nguraro cia kũgũa, makiuga mwĩrĩ wake waihũrĩte nguraro cia mũndũ wageragia kwĩyũrĩria. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini? Nini ilimhapenia? Mbona anaambiwa alikuwa hapa ametokana? Mkono yake mbona naambiwa ilikuwa imevujika? Nataka tujue in how state Simon aliingia kwa cell. Na kama alikuwa alive, mbona atoka kwa cell kama yuko? Nani alimkibiza hospitali? Huko hospitali hatuoni makaratasi kama ameripotiwa hayuko mahali maututi. Who took care? Who pronounced dead of Simon? By this point in time, the OCS of Central Police Station Mombasa should have been suspended. The officers who were present on that fateful night when Simon Warũ lost his life should have been suspended to pave way for investigations. Ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ citetetie honge cia ũgitĩri makĩria DCI arĩa matarĩ marona thimũ ya Warũ nginyagia rĩu. Today if police want to arrest me, when they want to go for human rights defenders, they will locate you in 5 minutes and they will tell you where you are. Why is it that they cannot trace Simon's phone? Kilio yenye mtoto wangu ako nayo sahi. Haizi lala ataka babake. Simu ikipigwa ni daddy. That pain iko kwa innocent child because of someone itakufuata. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mareganĩte na mũhuhu wa Rũĩ nĩoete mbeca cia mũmwandĩki gũkũ Nairobi na atĩ athiĩte ikeno mwena wa Mombatha. Rĩrĩ twamũkĩrĩte mbica cia CCTV thĩinĩ wa ceceni ya borithi kũrĩa Warũ kũrerĩkana anyamarĩirio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Nĩ ngatho Gĩchimo Joseph tũgakĩhoka famĩlĩ nĩ gũkorwo ĩkĩona anja ya ciũria iria marĩ nacio. Tũgĩthiĩ na mbere ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ ya Tifa wonanĩtie kĩama kĩa DCP nĩ gĩa gatatũ harĩ ciama iria ciĩgwatĩire ngumo nene bũrũri-inĩ. Kĩama kĩa UDA gĩgĩtongoria na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, kĩrũmĩrĩirwo nĩ ODM na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, nakĩo kĩama kĩa DCP na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. O igũrũ wa ũguo Mũkenya ũmwe harĩ 5 nĩo tu mena mwĩhoko na kamĩtĩ ya IEBC magĩkwĩra gĩthurano kĩa twerekeire nĩ gĩgathogwo nĩ ciĩko cia kĩũteti ungumania ũhagũku wa ũgitĩri igũrũ wa itũmi ingĩ. Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na ũthuthuria wa Tifa ũrĩa watabanirio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 23 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 3 mweri wa kenda, kĩama kĩa UDA no kĩo kĩna ũnyiti mbaru mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka no kĩraitĩka kuona arũmĩrĩri akĩo mathiĩte na mbere na ũkĩhutatĩra ũkĩringithania na kĩanjĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Kuona kwa ihinda rĩrĩ UDA ĩna ũrũmĩrĩri wa gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana, ĩrũmĩrĩirwo nĩ ODM na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, DCP ĩna ũrũmĩrĩri wa gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Ũndũ wa gũkururĩra nĩ atĩ namba nene ya Kenya monekete kwaga mwĩhoko na kũhutatĩra ciama ici na iria hau gabere irarĩ na uge mũnene. Kuona ihinda rĩrĩ Akenya na harĩ 10 matirĩ na kĩama o gĩothe maranyita mbaru. No ona kĩama kĩa UDA kĩrĩ na igweta
ĩtĩkia kana ũrege a Kenya 7/10 matiranyita mbaru gũthurwo gwa President Ruto rita rĩa kerĩ. Mwena-inĩ wake Raila Odinga no rĩo koretwo arĩ ũthiũ wa mũng'ethanĩro. Gĩthurano gĩtwerekeire a Kenya nĩ mahokanĩte mũrũgamo-inĩ wake gĩcunjĩ kĩa 32% makĩenda Odinga anyite Ruto mbaru, gĩcunjĩ kĩa 23 makĩenda akanyitana na mũng'ethanĩro, gĩcunjĩ kĩa 17 makĩenda Odinga akarũgama ta mũhũranĩri kĩũmbe, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 14 makĩenda Raila ndakananyite itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 Mũkenya ũmwe harĩ 5 nowe wĩna mwĩhoko na kamĩtĩ ya IEBC, na itũmi cia kwaga mwĩhoko na IEBC arĩ hamwe na gĩthurano gũthogwo nĩ ateti, ungumania, kwaga mwĩhoko na makomishona erũ a IEBC, ũhagũku wa ũgitĩri hĩndĩ na thutha wa ithurano, gũthogwo kana gũthũka kwa macini cia gĩthurano. Gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa Kenya maugĩte atongoria a mũng'ethanĩro magakorwo hamwe. Gĩcunjĩ kĩa 30% gĩtirĩ na mũrũgamo o wothe, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 29% gĩkiuga magakorwo mamũkanĩte kamũiria tũkinyĩte gĩthurano twerekeire. Akenya na harĩ 10 nĩo metĩkĩtie kũheo mwerekera nĩ athamaki a ndũrĩrĩ ciao, ndũrĩrĩ iria itongoretie ithabu-inĩ rĩrĩ arĩ rũrĩrĩ rwa Jaruo, Ikamba, Gĩkũyũ, Kalenjin, oro hamwe na ndũrĩrĩ cia Rĩithia. Ndũrĩrĩ ici igĩtambũra gũkorwo kwĩna atongoria a gũtĩĩka na arĩa uge wao nĩguo wathaga mwerekera wao wa kĩũteti. Ndariri ironeka gũcarĩkia mĩto ya atongoria arĩa marageria kwĩhumba tũbuti twa thamaki a ndũrĩrĩ ciao. Naguo cama wa thirikari ya ũiguano gatagatĩ ka UDA na ODM ũthiĩte na mbere na kũgagatĩra a Kenya ũkĩringithania na hau gabere, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ a Kenya 6/10 matiramenyita mbaru itũmi ciao, makiuga atongoria aya mokire hamwe kũhũnia nda ciao no ti cia mũingĩ, makiuga nĩ thirikari ĩtakuruhanagia mũingĩ matua-inĩ. Tugithie na mbere, arutani a university arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa UASU na KUSU nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũmathikĩrĩria na gũtĩa ngirimiti iria mekiranĩire ciĩgiĩ mĩcara yao. Makĩrũrũngana kuma thukuru-inĩ wa university ya Nairobi o nginyagia mbunge-inĩ ya gĩbũrũri kũrĩa maneanĩte mateta mao, maugĩte matigũcoka irathi-inĩ nginyagia thirikari ĩrĩhe thirĩ wothe. Maina wa Kĩhara nĩwe wĩna riboti ĩno. Mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa tabanĩtio nĩ arutani a university arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa UASU na KUSU maugĩte matigũcokaga irathi matĩra o nginyagia thirikari ĩhingie ciranĩro cia marĩhi mao ĩrĩa mandĩkanĩire ngirimiti-inĩ ya mwaka wa 2017, mwaka wa 2021 o nginyagia ngirimiti ya mwaka wa 2021, mwaka wa 2025. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũgome as university workers nĩ thirikari kwaga kũvingia maũndũ arĩa yagĩrĩirwo nĩ kũvingia, na ĩgatua mũndũ wa university agĩrĩirwo gweterera. Nĩ tweterere mĩaka 8 na tukanoga nĩ gweterera. Tũgomete nĩ ũndũ wa 2021-2025 CBA ĩrĩa maratũmire tũbeca tũnini, magacoka 2017-2021 nĩ tũramarandũra kathirĩ marĩ nako na igotire kiuga marĩbe no matirenda kũrĩba. Ona thengia wa thirikari kũhetũkĩra minista wa gĩthomo Julius Ogamba kũria arutani ya kũnina mĩgomo yao na metĩkĩre gũcoka irathi, kuna thirikari nĩ ikĩtie ciringi bilioni 2.73 akaunti-inĩ ciao, maugĩte mararandũra thirikari kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 11.53 na gũtirĩ ona ndururu ĩingĩrĩte mĩhuko yao. I was told CS Ogamba was telling us to go back to work. No. I want to tell him we shall not go back to work come what may. Yes. You must pay us 7.9 billion. Yes. In total. You have the judgment with you. Yes. You have the advisory opinion from the Attorney General. Yes. That was dated to your office on 10th April 2025. Oho arutani aya maugĩte ona gũtuĩka matukũ ma arutwo ma gũthoma nĩ marorĩra, bata wao mũnene nĩ makaya mao mambe marũmbũiyo nĩguo metĩkĩre gũcoka irathi-inĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ wa ũhoro wa CBA iria itarĩ honored 2017-2021, 2021-2025
na CBA negotiations 2025-2029 iria tũgũkorwo tũrĩhĩtwo areas citũ na tũkaga kũrĩhwo. CS nĩ araririe ira akiugaga tũrĩ arĩhe no marĩhi mau matirĩ maratũkinyĩra ta members a university staff. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maneanĩte mateta mao kũrĩ mbunge ya bũrũri makĩamũkĩrwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri Julius Mary akĩranĩra kũmakinyia kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩguo mateta mao marũmbũiyo. I'll be pursuing whatever you are asking the way I've been pursuing every other time. Is it? And you know very well in a contract, when the two enter into a contract, they must honor it. Yes. You know that? Yes. So be assured that the document is at the right place. Is it? Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Tukihugukira ciĩgiĩ ũrĩmi, anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ morĩtie arĩmi a mboga na matunda hamwe na maciaro mangĩ marĩa mathũkaga na ihenya gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ũrĩmi-inĩ ũyũ na nĩguo kũmahotithia kwĩgwatĩra thoko cia nja wa bũrũri na makĩria mũno mabũrũri-inĩ ma ngwatanĩro ya rũraya. Mĩtaratara ĩno nĩ hamwe na kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩrĩria tũtambi, kũhũthĩra maĩ ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩmi-inĩ, oro hamwe na kũnyihia ũhũthĩri wa bataraitha. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Kĩgomano-inĩ gĩa gũtĩtĩrithia ũthingatithia wa ũrĩmi mwega kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, arĩmi a mboga na matunda hamwe na maciaro mangĩ marongoreirio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri nĩ matarĩtwo gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Hamwe na mĩtaratara ĩno nĩ gũtigĩrĩra matirahũthĩra ndawa cia kũhuhĩrĩria tũtambi iria njĩkĩrĩre mĩkana, kũhũthĩra maĩ maiganu na ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩmi-inĩ, hamwe na kũnyihia ũhũthĩri wa bataraitha iria ithondeketwo na kemiko, gũtigĩrĩra maciaro marĩa maragetha matiraiga arĩi ũgwati-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. We are in the area of IPM, the integrated pest management, and we have seen examples of how we have actually reduced the use of those elements of production. And I think we are in a very good place compared to many of our competitors. Arĩmi matarĩtwo matirĩ na wĩki o tiga tu kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Akorwo nĩ marenda maciaro mao mone thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, makĩria mabũrũri-inĩ marĩa mombĩte ngwatanĩro ya rũraya. Every consumer wants to have assurance that what they are consuming is safe for their health, is also good for the environment where they are living and operating from. Ikundi itiganĩte cianyiti itemi arĩa makoretwo magĩkundia arĩmi gĩthomo kĩa ũrĩmi mwega, moigĩte makoretwo makĩnyitanĩra na honge itiganĩte cia thirikari hamwe na cio rũhonge rwa KEPHIS gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mataũkwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma rũraya hoka ni ũrĩmi wa mboga na matunda. We're trying to strengthen the system so that we're able to understand and meet the requirements of the global market. We, in the BIG program, have been able to work with different stakeholders. We have worked with the KEPHIS, and that's through the public sector, to see how we're able to strengthen their compliance systems. Hĩndĩ ũyũ arĩmi nĩ morĩtio kuongerera kĩondo-inĩ kĩao kĩa ũrĩmi mĩmera ĩrĩa marahanda. Orere thoko cia kĩmabũrũri ithiĩte na mbere na kwandandũka. We know that we have wonderful products that are coming from this end, but we need to really tell the story about them in the marketplace so that we attract buyers into understanding that this is what the market does. Gũkinyĩria rĩu arĩmi 5,000 nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩmi mũrũngĩrĩru rungu rwa mĩtaratara mĩerũ. Rĩrĩ ministry ya wonjoria yugĩte kũrĩ na bata wa kwandandũra thũgũrĩ gatagatĩ wa mabũrũri ma Afrika, ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rũgamĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 12 tu harĩ 100. Muoroto nĩ gũkinyanĩria thũgũrĩ ya irio gatagatĩ wa mabũrũri ma Afrika nginya gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100. Mwaka-inĩ mũthiru wa 2024 Kenya yendirie makĩria ya tani 100,000 cia mboga na matunda thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aikari aitora ria Maragwa marĩ na kĩgagayo na ciũria nyingĩ cia nũ ũkoretwo akĩnyarira famĩlĩ ĩmwe ĩrĩa mĩeri 5 mĩthiru kairĩtu kao ka mĩaka 3 keriga kũnyitwo kĩa hinya na gakĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ mbere ya gũcoka gũikio ndia-inĩ ya rũĩ rwa Maragwa, kũrĩa rĩu nake cuwe wa kana gaka akoretwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgaikio ndemu-inĩ ya Mariki o gũkũ Maragwa. Joseph Wachira nĩ ũratarĩria. Yes, imagine kulingana na zile mambo tulikuwa tumeongea na mama yangu.
Njeriwa wa Maitha nĩ mũtumia mũmaku amuona atahonetie kĩronda kĩa ngoro mĩeri 5 mĩthiru rĩrĩa mwarĩ wake akorirwo oragĩtwo na agateo ndia-inĩ ya rũĩ rwa Maragwa. Rĩu nake nyina nĩ oragĩtwo na kũrĩa nake arateirwo ndemu-inĩ ya Marĩkio gũkũ Maragwa. Mbango ndika nĩ igĩrĩ kana ithatũ akoragwo nacio guoko cia plastic. Alikuwa na Cutex, ndiramera alikuwa na Cutex kwa mguu ya Kalagani, ndiramera bedi. Roja basi wacha tukushike uende umuone. Ni maranyitire na ndireyumia na gutuika ni mani ndinetekia magai. Ni ndirakora ni mami. Nianywa dawa cia kĩongo. Nĩ na wa meciria ngithi gucuthia. Ndirona ona gĩtambaya kĩa mami. Mwangi nĩ mũriũ wa Maitha akiuga arĩ ona ruo runene gũkũ aikari magĩtarĩria ũrĩa kũgĩte na ũhagũku ũgitĩri mwena ũyũ. Mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa gũkorwo maĩ-inĩ ũrahanaga white na haha ũguo thini ũguo ndiamenya kana nĩ nyamũ cia rũrĩa kana nĩ thamaki kana nĩ ciramũrĩarĩte mũno marũmĩte gũkũ nĩ ndihota kũrora handũ hangĩ. Tũmenye atĩrĩrĩ kana nĩ gũgũkinya handũ tuone ũgitĩri wa kũigana thĩinĩ wa Maragwa nĩ tondũ ona waga kũragwo nĩ ũgũtemwo, waga gũtemwo ukahurwo, waga kũhurwo ũgekwo ũndũ ũngĩ. Ona cũcũ we ũrĩa agatuĩtwo nake nĩ aroragirwo na araikio o ndemu o situation yote ĩrĩa ĩrarĩ ho harĩ mwana. Maragwa kaĩtuĩkĩte ki nĩ tũrenda kĩhoto na kĩhoto kũrĩ atumia kũrĩ ciana citũ tondũ na tũtiĩ tũrarera ciana citũ kũ. Na rĩu andũ a bamĩrĩ ĩno makĩrĩrĩra keheri-inĩ ka ndemu ĩno ya Marĩki marahoya mangĩkorwo mahĩtĩirie mũndũ o wothe ũngĩkorwo na ruo na bamĩrĩ ĩno etĩkĩre maranĩrie nĩguo ngero ici cikinye mũthia. Tũngiuga ĩkorwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ngiraji na ithuĩ ma auge thĩna nĩkĩ tũmenye harĩa tũkwanjia tondũ nĩ haritũ nĩ kũritũ mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti yake haha na Joseph Wachira. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikirie oro hanini no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ ndũkehere mĩtambo-inĩ. Wambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Krista ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Unga nyororo wa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sharaha premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mũgũnda Juja ũrĩa turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hamwe na boyfriend yoyo wako mugutwika hoye no gutumanire gabakuri tare we ni ugunyanire kuigana na riu ngotigirira we ni warihira ni ndejera Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro wa magana wakorwo ti makiri ma aikari itura-ini ria Imani gicigo-ini kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu mari hatikaini ya kurwo ni wigithia wa mabilioni ma mbeca kurumirira gukanjwo gwa taitu ciao ngucanio-ini ya mugunda wa eka 500 uria kihumo kiaguo witanitio na family ya uria wari munene wa ugacerwo mutigaire James Kanyotu. Itua ria gukanja taitu cia mugunda uyu uria watinangirio na kwendio ni kabuni ya Marriott Africa International no kendio kuhitukira Ukombozi Holdings ria kinyanirio ni igoti ria migunda mweri wa mugwanja mwaka-ini uyu na kwa ihinda riri aikari aya ni macoketie cira riko wa kuregana na uhoro uyu. Wangui wa Mwangi niwe wina riboti makiria. Barabara-ini ya Ruiru werekeire Githunguri ni itura ria Imani kuria gwakitwo micii minene na mithaka iria riu ene mangetheirwo ni ugwati wa kurwo niyo githiururi-ini kia ngucanio ya mugunda wa eka 500 uria ugayania na taitu ciothe ciaguo ukanjitwo ni igoti. Mbere twamenyithirio ni kanitha ya Deliverance Church ati mugunda uyu ni wendio. Amwe itu ni twagurite ha mbere mena mugunda ungi mendetie ha witagwo Ukombozi iyo ti part ya guku. Koguo tuli kuria riria twagura kuria ka tugiaka kuria niguo matule kwina mugunda ungi ha marendia noguo niguo tweronire guku. That was around 2014 na twakiuririe kana mugunda uyu ri wi sawa na tukirwo wi sawa na koguo uria twekire thikurwa matathi maria mariho na tukiona uria chairman auga mwaka wa 2012 igoti ndiria kwetwo ritikiritie mugunda uyu wendio. Kimako kia maguthire mweri-ini wa mugwanja mwaka uyu riria makinyirwo ni uhoro wa watho wa igoti cira-ini namba 4 wa 2021 kuria itua ria mucirithania Ogutu Mboya riathite mwandikithia munene wa migunda akanje ugayanio na ugaruri wa title namba 1126 no cokia rekodi-ini ciaguo cia mbere. Mweri 10 mweri wa Julai hari igoti riatuire na igoti irio riatuire na Ukumeru ni kundu tutamenya cira ucio ni witu tukiigua kuri cira o ciragia ni cira ni ithu affected ati gwatuika title iria twina guo mugunda uti witu na uhoro ucio no aitumaki tondu no uhoro ucio wakiuma tuticiragia ni ithu turariririo tweciragia ni andu anaku hiringi ene guku ni wa na mugunda ungi naku hiringi no ritwa riragiuka tondu mundu aikoragwo ringi na ngundu hana haria. Igoti riathanite taito ciothe ihutanite na mugunda uyu icokio kuri mwandikithia wa migunda thikũ-inĩ 90 na ona matekĩtio guo magĩtũngwo nĩ marũa maya marĩa kambuni ya Kenya Power yoritio yuke imatinirie thitima na magicoka kumenya taito ciao ni ciakanjĩtwo. By mweri 30 law firm ya CS ni andĩkĩire Kenya Power iturengere thitima ino haha. Fortunately twakiandĩkire tukira Kenya Power mudiuga muturengera tondu riri mbere kwina 120 days itigaire keri mutiare party igoti riri. Kuhitukira wakiri wao ni macoketie cira riko magitetie itua ria gukanjirwo taito ciao no na magietagirira guthikirio gwa cira uyu ciuria iria mari nacio ni ihenya ria gukinyaniria ukanji wa taito ici ona ihinda riria mahetwo ria gukinya tariki 10 mweri wa 10 ria gucicokia ritakinyanĩire. Twari andu a mbere kugura na ndendirie indo iria ingi ciakwa ciothe nigetha hote kugura guku ona thaa ici ni ndi retired na mbeca ciakwa ciothe nginya cia retire njikirite guku ndire na indo ingi ona ingirwo muthi thie ngethe mbeca utiri kundu kungi ingiona
nĩ twakĩte nĩ tũikarĩte ona ndĩrarigwo rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩnjĩra nyume rĩ ingĩthiĩ nako nĩkĩ kĩratũma ndunywo indo ciakwa andũ aya maheirwo thikũ 120 twehere gũkũ no thikũ icio citathirĩte rĩ na twĩthiĩte tũgathiĩ appeal rĩ nĩwe kũrathire marakanja taitu citũ na mapu ĩrĩa ĩgwa survey ĩrakanjwo tukoria atĩrĩ kaĩ tũrĩ na bũrũri ũtarĩ na watho. Utonga uria uigithĩtio mũgũnda-inĩ ũyũ ũgĩte na ngucanio wa eka 500 na wa mabilioni ma mbeca aigithia gũkũ makĩũria kĩrĩa kĩngĩtũma matunyũkithio thithino yao na nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩigĩtwo kĩwatho makĩgũra mũgũnda ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Family ya Zaituni Kavaya aikaria kĩbĩra hamwe na ngwatanĩro ya aruti a wĩra mĩciĩ-inĩ nĩ marũrũnganĩte magetha kĩhoto gĩa Zaituni Kavaya ũrĩa wĩrĩga gũkorwo akuĩte nja wa nyũmba ya kũrĩa ararutaga wĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garuya nĩwe wĩna riboti ĩno. Thutha wa family ya Zaituni Kavaya kwamũkĩra riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwendwa wao ĩrĩa yonanĩtie atĩ akuire kumana na nguraro njũru cia mwĩrĩ, rĩu nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩenda kĩhoto kũhanĩka ona gũtuĩka ekwĩrwo ana nĩ maikĩtio ngono. Nataka haki itendeke kwa mamangu, haki itendeke kwa kila mtu ambaye ananyanyaswa, ikue hapa ama ikue nje, haki itendeke. Mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kĩbĩra nginya harĩa ngero ĩno ĩrekĩkire na gũcoka gũthiĩ nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani na thutha-inĩ kũrĩkĩrĩra nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Oho ngwatanĩro ya aruti a wĩra wa mũciĩ marauga matiganĩire na mũtaratara wa ũthuthuria wa mwĩrĩ kuona hatiarĩ na mũrũgamĩrĩri wa bamĩrĩ ũthuthuria ũyũ ũgĩtabanio. Kwa nini hawakushirikisha advocate wa familia kwa hiyo postmortem? Gũkinyĩria rĩu ekwĩrwo ana arĩa makuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ nĩo maikĩtio ngono. Tumeendelea na uchunguzi na Zaituni atapata haki. Zaituni atapata haki yake. Yule mtu atapatikana na hatia atachukuliwa hatua kulingana na sheria. Rĩu family na ikundi ngũrani cia aruti a wĩra cigĩte mwĩhoko wao harĩ honge ngũrani cia ũthuthuria kwambĩka ũthuthuria wa naihenya nĩguo gũkũrana no kana nĩkĩ ĩkĩoragire Zaituni Kavaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya. Ngahĩha nĩ ciĩyumĩrĩtie ithurano-inĩ cia kĩama kĩa ODM cia gwetha mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa ikundi igĩrĩ kũng'ethanĩra hĩndĩ ya ũikia wa kura ya kwamũrania ũrĩa ũgũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Ngari makĩria ma mũgwanja na thibitarĩ ũmwe wa hũranĩri gĩturwa gĩkĩ ithũkangirio nĩ mbatoni cia nyanake. Ikwa wa Mboci nĩ ũratarĩria. Thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, ngahĩha nĩ ciĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya ũikia wa kura ya wamũrani ya ũrĩa ũkũhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa ODM. They already said that they will close the centers by 3. So we're still not sure with this nomination if it is going to be free and fair. Mũriũ wa mũmbunge wa tene Boyd Were agĩthũkangĩrio ngari ciake nĩ nyanake mathaa-inĩ ma rũcinĩ na thutha ũcio ngari 6 cia mũng'ethanĩri wake Newton Oganda igĩthũkangio. To urge everyone, let's keep calm, let's maintain peace, let's embrace peace. At the end of the day, we only need one candidate. Yeah, so the most important thing is peace. Kĩama kĩa ODM kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa gĩtũmĩire nyũmba cia mohoro gĩkĩorota Boyd Were na kũmũkuruhania na ngahĩha ici na arĩa manyitaga mbaru Boyd makĩorota mũnini wa gavana wa Homa Bay Joseph Mugwanga na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu Newton Oganda na kũmakuruhania na ngahĩha ici. And we are saying that there is no nomination that has taken place today. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aheanĩte certificate kũrĩ ahũranĩri 10, 7 iturwa cia MCA na 3 a iturwa cia ũmbunge. O ũrĩa matukũ marathiĩ mairĩrĩirie na gũkuhĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 noguo nacio ciama na ateti marathiĩ mebangĩte nĩguo kũharĩria mĩgwĩ yao kũng'ethanĩra na aruna ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV,
ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Ukungwiri-ini wa muthi wa thondeki na endia a ndawa thi yothe uria ukungwagirwo tariki 25 mweri wa kenda o mwaka, muingi ni uritio gukorwo na wigiririki wa kwenda kumenya cienderio oro hamwe na aria marendia ndawa kana mena marua na mahitukitio ni honge iria ciagirire. Ona kuri uguo ikinya ria kunyihia turia nime ruhonge-ini rwa wendia wa ndawa ni ritugiritio, kuona ni ikinya rimwe ria kunyihia ugwati wa kuheo ndawa iria itagirire. Waithira Ndwati wa Mwangi eno horo makiria. Murigo wa thogora wa iguru wa ndawa guku bururi-ini nduhana kuhutha kuona thirikari ni hingeire ritho wigiririki wa kuramata thogora wacio. Riri uthunduri na wendia wa ndawa imwe uratwarithio na mbere ni andu kiumbe makiria hoka ni ndawa cia ndwari cia ihinda iraya, o riri a Kenya marathie na mbere na gukaya ni thogora wa iguru wa muturire na utebebu wa urigitani. Biashara ya mambo ya uvumbuzi ya dawa katika magonjwa tofauti imeachwa katika private sector ama wale wawekezaji wa kibinafsi. So hizo ndio dawa na watu wanasema ziko bei kali. Sana utaona ni kama dawa za cancer ziko bado under ile protection ya patent. So ile ukitaka kusaidia mwananchi, si ile kampuni ambaye iuze zile dawa kwa bei ya chini. Kwa sababu watasema na sisi zile pesa tulitumia katika uvumbuzi tutapata aje. Ona kuri uguo Paul Mwaniki uria urari murugamiriri wa thothaite ya endia a ndawa ni atugiritie ikinya ria bodi ya guthurima wagiriru wa ndawa oro hamwe na wendia wacio ni kunyihia turia nime aria matari akinyaniru wendia-ini wa ndawa, kuona ni thina urahandite mirimi yake ya nahau kabere. Pharmacy and Poison Board imepiga hatua kubwa sana kudhibiti hiyo sehemu ya kuregulate ile mambo ya pharmacy practice na pia katika mambo ya madawa. Vile kulikuwa miaka 15 iliyopita si vile kuko hivi sasa. Oho ni orotete migendere ya muingi kuhuthira ndawa uria gutagirire. Kwa muhiano aria marahuthira ndawa cia cukari kana cia gutengera gwa thakame arita ndawa cia kunyihia uritu na ihenya, undu uria ni ugwatio makurire maitho. Sasa zile utaacha kutumia ile dawa unakuta zile hormone, kwa sababu wewe hukuwa na hizo deficiency ya hiyo hormone ya insulin imekuwa sasa ikidhibitiwa na hizo dawa. Kwanza kuleta kunaweza kuwa na shida, ukuwe na hiyo shida kwa sababu ile gland inatoa ile hormone hiyo imezoea kutoa kawaida. Sasa ijakuwa na ile overwork kama kutoa insulin kidogo. Wira wa taramu wa dawa ni guthundura dawa, kuheana dawa iria ciagirire kuri arwaru, guthima arwaru, kuheana njanjo oro hamwe na gutara arwaru dawa iria ciagirire, guku magikiarita na kuri muingi guthiaga kaingi gutaro nio uhoro wigie dawa iria ciagirire, makiria hoka ni aria marahuthira dawa cia ndwari cia ihinda iraya, kuona dawa ni iracenjia na mahinda. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira Ndwati wa Mwangi. Thutha wa ribotio ya Waithira tukwamba tuikirie oro hanini no ni tugucokereria na mangi maria tukuhaririirie guku kwa Inooro TV. Ndugathi kuraya. Rugendo rwa Anupama ndirenda unyitiriri waku Anupama, rugendo rwa gikeno riu ngoro ngigerera riera-ini na we gutiri hindi unogagio nini kuragwo ngoro sori ya gwika atia we riu wadunyire Anupama muthuri wake ona ni nekwendete na kwimenya umenyanie riu ndire mutumia wake kambia rucio ndirenda mukorwo mumite guku nyumba ino na mukauma nginya wira-ini. Rugano ruru kierekera gukinya muthia ni egukinyaniria merirĩria ma ngoro yake. Ingihota atia kugia na kiambĩrĩria kieru. Wirorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaini. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
endia megatu a Ruiru Mabati nĩ makuheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwa kumuci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ni gikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku mauge giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro thutha wa mwandiki mukaru ministry ya mathako Elijah Mwangi kwanirira itanya ria thirikari nene kwitukira ministry ya mathako ya gwaka weru kiharo kia Mumbi tauni-ini ya Murang'a na Gakoigo gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa riu andu ethi onjoria oro ndumwe na muingi ni magathiriirie tabarira ino makiendekithia ene kandarathi gukamahe kanya ga kuruta wira makiuga ici ni tabarira cikuhe uthio mweru tauni cia Murang'a Gakoigo oro ndumwe na Maragwa. Mwandiki witu mohoro Victor enohoro makiria. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako bururi-ini Elijah Mwangi niwe ohithuritie itanya ria gwaka weru kiharo gia kiriu kia Mumbi tauni-ini ya Murang'a. Turuga hena kiharo kinene haria Mumbi kiria kia capacity ya andu 10,000 andu 10,000 maikarite thi ni kurithakagirwo mubira na no ni kuritengaragwo ni tugukorwo na terraces njake wega na ni gugukorwo na canopy ni ikugitwo na no tugugiaka o ringi kwa volleyball kwa netball kwa handball na maundu macio mangi na tukienje mai. Kiharo giki gitanyitwo gwakwo mugunda-ini wa eka 8 kuria eka 2 cikuheanwo ni thukuru wa iritu wa Mumbi kuria nao mekugunĩka na tabarĩra itiganĩte. Ungirora cukuru ucio turiganĩtie naguo haria Mumbi girls ni turorete tondu ni turamahoya matuhe eka 2 tukorwo tukitharaniria na iria ciho 6 tukorwo twina kiharo kiiganu nao ni tukumakira perimeter wall cukuru wothe ni tukumakira iharo citiganite kuu thiini onaho no tukumakira kiharo kiao gia guthakira football no turamera nao no mahuthagire kiharo giki kia main stadium riria menda angikorwo guthie na muthako rathie na mbere. Abitha uyu no ahithuritie ati President William Ruto ni arikitie gwathana kiharo gia Gakoigo gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa na kio giakwo. President ntukumucokeria ngatho tondu thutha wa kuhoyo kiharo kia Gakoigo ni muingi wa guku Murang'a
nĩ arathanire atĩ ona kĩo gĩtuĩke gĩa gwakwo. Athaki onjoria na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na iharo ici nĩ ũgathĩrĩirie itacukia rĩrĩ rĩa thirikari makĩũria nĩ kandarathi kũmahe kanya ga kũruta wĩra. Wĩra wa kĩambĩrĩria githĩ tũitho tũrĩ kĩendagia irio gũkũ kĩanda na andũ a marĩkĩrĩaga ha tũkaiga nĩ tũkũgunĩka na tũkiuge nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ twĩcirĩtio wega ndio nĩ tũgũcokia ngatho. Kana ithuĩ tuone wĩra tũngĩhoya okorwo nĩ wĩra wĩkuo tũheo. Niĩ Diana Tifa ndĩ ndereba wa rori, no heo wĩra wa gũita matirio, no heo wĩra wa gũkua tĩri, gũtirĩ ũndũ ndegete. Ĩni tũrori okorwo nĩ kĩrarĩka rĩ tikanage gwĩtwo mabundi wa gũkũ Mũrang'a matũ kana rũti andũ kũraihu tumie oro gũkũ na tũgũkena mũno. Niĩ ndĩ bundi wa mbaũ njakaga na mbaũ na kũhaka rangi. Iribotera Inooro TV kuma Gakoigo Maragwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nayo timu ya bũrũri ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 20 Rising Starlet mahũrĩire timu ya airĩtu ya Ulinzi Starlet na bao 2-0 ngucanio-inĩ cia kĩũrata. Ngucanio ĩno nĩ ĩrĩa coach Jacqueline Juma ahũthĩrĩte ta njĩra ya gwĩthima hinya ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi. Bao ĩgĩkunĩkwo nĩ athaki Emily Mora na Elizabeth Mideva. Starlet magacokerana na Ethiopia kiumia kĩharo-inĩ gĩkĩ thutha wa kwandĩkithia draw ya bao 1-1 mari ugenini wikendi thiru. Mi kenye inanipea motivation ni second leg tutawin, ni vile tuko psyched up kwa camp training, alafu watu wanajipush, alafu coaches pia hawajatuacha nyuma, wanatuambia tupush penye hatukufanya correct tunafanya kwa zoezi ndio tukifika kwa game itakuwa rahisi. We need to attack more because tunapata chances but tuna utilize kidogo, so tukiweza utilize all the chances we get tutakuwa fiti. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ. Ririkana wanaciahanda thaa 3 nĩngũkorwo ngĩcokereria ha nĩguo ngũrehere mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria gũkũ kwa Inooro TV. Ngĩkwendithĩria hwainĩ mwega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege.